3 kuma mweri wa 6. Ekinae a wĩici wa mahiũ kũgarũra cukuru cia mũingĩ Baringo na gũcitua cikaro ciao. First Lady Rachel Ruto kũhingũra thibitarĩ wa misheni wa Segera kaunti-inĩ ya Laikipia. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, kakũnyita ũgeni. Nĩ mathaa ma ũkũmenyithia marĩa matinda makĩharĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege, njĩtagwo Ken wa Kũraya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atumia nĩ mahũthĩirio mũrigo wa kũruga na makara na ngũ thutha wa thirikari kwĩranĩra gũikũrũkia thogora wa mũtũngi wa gas wa kiro 6 kuma ciringi 2000 nginagia 300. Akiaria kĩgomano-inĩ kĩa atumia hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa atumia thĩinĩ wa thĩ, President William Ruto augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnyihia mbeca cia njoherera iria atumia marĩhagio rĩrĩa moya ngombo marĩ ikundi. Macewandio wa Mũrĩithi nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. President William Ruto augĩte gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa atumia arĩa mahũthagĩra ngũ na makara kũruga rĩu nĩ kĩaũrĩtwo mũrigo ũyũ ciande-inĩ thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũnyihia thogora wa mũtũngi ũtarĩ gas wa kiro 6, thogora ũrĩa kũratuĩka ũkoragwo ũhinyĩrĩirie aingĩ na njĩra nene. Leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2000, shilingi 2800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Ruto augĩte o ta ũrĩa erĩire Akenya egũtigĩrĩra atumia marĩ na mĩeke mĩigananu ya mawĩra na arũme thirikari-inĩ, akiuga nĩguo kũbũra njeki biathara nini iria irutagwo nĩ atumia nĩ akathĩkĩte mĩtaratara ya gũikũrũkia mbeca cia njoberera cia ngombo iria ibeanagwo ciama-inĩ cia atumia, na igũrũ rĩa ũguo ngombo ici irioyagwo kũgerera mũtambo wa thimũ nĩguo kwaũra atumia thoni cia kũthiũrũrũka makĩetha andũ makũmekĩrĩra irore rĩrĩa marabatara ngombo. Serikali tutatoa pesa moja kwa moja mpaka ifikie kila kikundi ya kina mama ambao wanatafuta hiyo pesa. We are going to eliminate bureaucracy, we are going to eliminate intermediaries so that women groups can access money directly from the Women Enterprise Fund kitty. Ũndũ-inĩ wĩgiĩ ndereti ya igoti itũgĩru kũhĩtũkia wĩyathi wa ikundi cia LGBTQ kwandĩkithia gĩkundi, President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ mabeanĩte mĩerekera yao makĩmenereria itua rĩrĩ mĩthingi-inĩ ya bũrũri nĩ ũbete gĩtĩo kĩbiko kĩa mũthuri na mũtumia. Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Tunaelewana? Msikue na wasiwasi. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya. Mũthenya wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe ũtabanagio tarĩki 6, ĩndĩ rita rĩrĩ ũkũngũĩirwo thikũ 6 mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Atumia arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ magĩkathĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩbeanĩtwo. Na nĩ ndakena tondũ rĩu ti rĩrĩa ũrathiaga gwetha mũndũ wa gũcainĩra ũkorũra itũra rĩgima na nĩ wagire wa gũcainĩra. Rĩu nĩ twaigua tũrĩheagwo through thimũ yaku. Ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno tondũ ona mbeca cia maciaro nĩ cianyihio. Nĩ ũndũ ũrĩa wangenia mũno mũno nĩ ũndũ ũcio wa ũhamwe wa gũkorwo atĩ anake na airĩtu kũhikania na mwanake na mwanake kũhikania. President nĩ aregana na ũhoro ũcio, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wangenia mũno mũno, na nĩndaigua ngoro yakwa nĩ yacokwo nĩ thayũ. Mendekithia maya mokĩte rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩkoretwo gĩgĩtetia thirikari kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto kũrĩ atumia gũkorwo atĩ nĩ marĩheagwo ngombo na thogora wa thĩ maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ thirikari nĩ ĩrameciria varĩ ũthii wao wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio KICC kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ mokĩrĩire igoti itũgĩru kũrũmĩrĩra itua rĩao rĩgiĩ ngwatanĩro cia andũ a hũra ũmwe rĩrĩa marauga nĩ rĩagararĩte gatiba. Gĩikaro na ahunjia a ndini ya gĩithĩramu a kaunti ya Nairobi, atongoria aya ningĩ no mehandĩte na kuga matiragũagũa harĩ mwerekera ũrĩa moete harĩ gũthingithĩria thirikari ĩrũmbũiye a Kenya na njĩra ya kũmahũthĩria thogora wa ũtũũro. Wabici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga agomanĩte na ahunjia a gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ĩno magĩũka kũmwĩrĩra kũrũgama nake. Jalie amani na salama katika nchi yetu. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ itua rĩa igoti itũgĩru rĩgiĩ ngwatanĩro cia andũ a hũra ũmwe nĩ rĩmenereirio na njĩra nene, atongoria aya makiuga nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. We condemn in very strong terms and totally reject the ruling of Supreme Court of Kenya on the alleged rights of LGBTQ community. Ni mambo ambayo kama sisi wa Kenya tusiamke na tuseme la, basi mambo ya jamii, mambo ya utu imefika mwisho. Katiba article 45, ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia. Na inasema doa ni ya watu jinsia tofauti, male and female. Kwa hivyo lazima Wakenya wazungumze juu ya swala hili bila woga, wakijua msimamo ni unless we amend Constitution 2010 juu ya mambo ya jinsia. Mahakama kazi yake ni kuona ya kwamba katika utawala wake serikali haivunji sheria ambayo imewekwa, lakini sio jukumu la mahakama kutengeneza sheria. No matetetie ũhoro wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa Kenya maragerera gũkũ magĩũkĩrĩra ikinya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rĩa kweheria thaĩrĩra iria ciaigĩtwo nĩ thirikari hĩtũku. Particularly our members are deeply worried about rising cost of school fees, electricity, fuel, unga and other things, and view the withdrawal of previous subsidies as reckless, heartless and irresponsible. Makĩũria Kenya matigetĩkĩre kũhinyĩrĩrĩka makirĩte nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire. Fungu 37 ya katiba yetu inaruhusu wa Kenya kufanya kitu ambacho inaitwa picketing, procession, demonstration and striking and petitioning. Maũndũ mangĩ marĩa atongoria aya matetetie nĩ hamwe na ũheani wa mawĩra ma thirikari makiuga mabatie kũheanwo na njĩra ya waragania. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thukuru ũmwe wa mũthingi kaunti-inĩ ya Baringo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ũkoretwo ũrĩ mũciĩ wa mwĩkinaĩ ũmwe wa ũici wa mahiũ, kũrĩa irathi cia thukuru ũcio acituĩte nyũmba yake, nyũmba cia atumia ake na cia ciana ciake, kuona mũingĩ nĩ wetharire nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. To thukuru ũcio tu, amu thukuru ingĩ 7 mwena ũcio nginyagia rĩu itirĩ na arutwo, na mweri-inĩ wa Dithemba nĩguo thirikari yahonokirie thukuru ingĩ 14 kuma moko-inĩ ma ekinaĩ acio. Harũ Njoroge wa Maina nĩwe na riboti ĩno. Cukuru ciakagwo irĩ rũciũ rwa mũingĩ, no aikari a kaunti ya Baringo makĩria icigo-inĩ cia ũmbunge cia Baringo ya rũgongo na ya kĩanda matikoretwo na rũciũ rũu, kuona ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano nĩmamaingatĩte kwao na njĩra ya kũmatharĩkĩra, na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ cukuru makĩria ya 21 cia matũũra macio cikoretwo moko-inĩ ma ekinaĩ acio. All those schools are in Baringo South constituency. 2 of them are in Baringo North constituency. That area has been terrorized for a very long time. Over 21 schools, 16 in Baringo South and 5 in Baringo North, have been closed for quite some years because of banditry attack, and people living in those areas had fled for safety. Kwa Kwa mũhano, cukuru wa Ng'elecha ũrĩa ũrĩ Baringo ya mũhuro kũhakana na kaunti ya Laikipia wĩgwatĩirwo nĩ mwĩkinaĩ ũmwe mĩaka 10 mĩhetũku. Mwĩkinaĩ ũcio agĩtua cukuru ũcio mũciĩ wake, kũrĩa we, atumia ake hamwe na ciana ciake meting'ũragĩria. And the classrooms became the home of the bandits. One class, class 8, became the bedroom of the head of the family. Class 7 became the bedroom of the first wife. Class 6 became the bedroom of the second wife. Class 5 became the bedroom of the firstborn. And there is no greater level of impunity and lawlessness like that than that. Dithemba mwaka mũthiru, President William Ruto niwe wathire honge cia ũgitĩri icokerie mũingĩ cukuru icio kuma moko-inĩ ma ekinaĩ, na cukuru 14 nĩ icokeirio mũingĩ gũkinyĩria rĩu. We have been able to open a total of 14 schools, and I know them. So, Senator, I'm not just giving a media story for the media. I know the schools. It's only that the names are a bit difficult. Iko Arabal, iko Kapindasum, iko ile Kasiela. I know all of them. Even the ones you have cited, I know where they are. Cukuru mũgwanja iria itigarĩte irabatara gwakwo werũ tondũ nĩ ciacinĩtwo ciothe. We have secured 100 million shillings, and me and my colleague, the CS for Education, are going to Arabal, to Ng'elecha, to Mukutani, to make sure that we rebuild the schools that were burnt down and vandalized by bandits. Na rĩu thirikari ĩrauga gũkinyĩria mweri wa gatano cukuru ikĩhingũrwo rũtha rwa kerĩ, cukuru icio mũgwanja nĩ igakorwo icokereirie. We are even discussing with TSC to help us get additional teachers from the local community, because most of the teachers posted there are still not very comfortable and they keep on asking for transfers. And we are working with the members of parliament and the leaders of Baringo. In fact, I'm supposed to meet them this week. By next time, all the schools will be open. And I want to say this, that those schools will never be shut again. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. First Lady Rachel Ruto augĩte thirikari ya President William Ruto ĩrutanĩirie harĩ kũrũmbũyania na mabata ma Kenya na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ng'aragu na njĩra ya kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ta ũheani wa irio kũrĩ arĩa mahinyĩrĩirio na ng'aragu o hamwe na wenji wa ndobori. Rachel arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ wa Segera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nyĩmbo cia kĩndũire nĩcio aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo mahũthĩrĩte kũnyita ũgeni First Lady Rachel Ruto hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũcio. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, First Lady atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ wa Segera ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na makĩria rĩrĩa atumia maragĩa ciana, kũrĩa oho ĩtanyĩtwo kũninĩra aikari thabarĩ ndaya cia gũcarania na thibitarĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Hii Mission Hospital pengine ni Mission Hospital ambaye hauwezi kupata nyingine karibu kilomita 72. Tumeambiwa juu ya kina mama ambao wanatembea kilometers ama miles mingi kukuja hapa. Wacha niseme kwamba Mungu ametubariki kuweza kukua na sehemu ama mahali kama hapa. Kawaida mama haitakuwa vema mama apoteze maisha yake kwa kulete maisha duniani. Wamama wetu wamepoteza maisha wakilete maisha katika dunia hii. Lakini kwa leo tunaona miujiza ya Mungu na tunajua watoto wengi watazaliwa salama na kina mama wataweza kuzaa salama. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa kũhingũra thibitarĩ ĩno akiuga nĩ gũkorwo na ũguni mũnene, kũrĩa ongereire atĩ nĩ agũkorwo agĩtigĩrĩra thibitarĩ ĩyo nĩ ĩrĩ na arigitani a kũigana. Hii imekuwa a hospital. Itakuwa kazi yangu kama mtumishi wa Laikipia County kuhakikisha madaktari, kwa sababu hapa Si sasa mambo ya nasi na clinical officer, sasa tutaleta daktari hapa kwa hii hospitali. Kwa sababu hiyo nataka kuhakikishia hayo mama wetu wa taifa. Wewe umefanya hiyo kazi, nami hapa mashinani kama mzee wa boma, nami niashie hiyo kazi nitafanya. First Lady augĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ĩrutanĩirie kũrũmbũiya mabata ma Akenya kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Na mimi nashukuru Mungu kwa mipango ambayo serikali imeweza kuweka haswa kuweza kuchimba mabwawa, maana tunajua kwamba maji ni kile ambalo tunahitaji ili tuweze kukuza vyakula vyetu. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Laikipia kusema kwamba Kenya ya kesho ni Kenya ambayo Mungu ameiangazia. Hii janga la njaa ambalo tunaona leo hatutaliona miaka miwili ambaye iko mbele. Thibitarĩ ĩno ya Sengerere ĩrĩkana gũkorwo na ndawa cia kũrigita mĩrimũ ngũrani, wadi ya atumia na ya athuri, o hamwe na rabu ya gũthima mĩrimũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na twambe twĩkĩrie oro hanini Tũgĩcoka twĩna mangĩ maingĩ.